Kwa ihinda iraya, andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti cia Baringo na Laikipia makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ũhagũku wa ũgitĩri, mĩitũ ĩthaĩte na mĩcinga ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra mĩciĩ yao ũtukũ na mũthenya na gũtabania ũici wa mahiũ. Maya ti maũndũ mageni kuona ngero ici citabanagio mũthenya barigici na ũtukũ, ciĩko iria itigĩte andũ aingĩ magĩtara hathara nao angĩ makanyitwo nĩ ihoru inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na kũhaica thakame. Kuma rĩrĩa ng'ombe ciakwa ciaiyirwo, nĩ nyonete mathĩna maingĩ tondũ ndambĩrĩirie nginya gũturwo nĩ mwĩrĩ na ngĩingĩrwo nĩ cukari na ndiarĩ naguo nĩ ũndũ wa mĩtangĩko ya mathĩna na ũndũ wa gwĩciria tondũ ciathire igĩrĩ o hamwe, ĩmwe yarĩ ihu rĩa mĩeri 7. No mwĩhoko wao rĩu nĩ warahũrĩtwo thutha wa maabitha aya a ũgitĩri kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature's Conservancy na kũhota kũiyũkia mahiũ maya, ũndũ ũrĩa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ arauga atĩ ndũrarĩ mũhũthũ ona gũtuĩka no mahotete kũiyũkia makĩria ma mĩcinga 70 na rithathi kĩhĩri. Mikora ambaye tunatafuta imesumbua wananchi. Tunasema ya kwamba tuko pamoja na nyinyi na hatuendi kusimamisha hii kazi. Tutafanya hii kazi mpaka tumalizane na nyinyi kutoka msituni. Thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtwethera indo citũ iria cianora tondũ nĩ tũtete nginya mĩoyo ya andũ aitũ, aciari aitũ na ciana citũ na brother na sisters. Rĩu nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Thirikari ĩkinyĩre oro hau na andũ arĩa marĩ na mĩcinga kinyume kĩa watho ĩthiĩ na mbere na kuoywo tondũ nĩo marakĩhũthĩra gũkua indo citũ. Nyaema augĩte ũhotani ũyũ ũrũmĩrĩire birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari kaunti-inĩ cia Laikipia na Baringo, maabitha a ũgitĩri kuma honge itiganĩte makĩng'ethanĩra na ekinaĩ na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia aikari. Na ta mbũri ciakwa hĩndĩ ĩmwe ciaiyĩtwo ikĩnina ciumia igĩrĩ ngĩcionaga nĩcio iria irarĩ harĩa gĩthaka-inĩ. No twageria kuga tũrutĩrwo mbũri icio gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrire na gũtirĩ thirikari yetĩkĩrire. Koguo tũkahana ta twahanĩte ta tũkuĩte ngoro tũkona atĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio mũno maugĩte ciĩko ici itabanagio hakuhĩ oro mũthenya thengia ya mũigana mũnene wa maabitha a ũgitĩri arĩa matũmĩtwo gũkũ. Rĩu mũiguaga rĩu no tũtũraga tũhũragwo kaingĩ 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 nĩ andũ aingĩ, no rĩu ihinda rĩngũcokeria thirikari itũ ngatho ũrĩa kũhana gũtariĩ ĩmenyete wega tiga nĩo ona rĩu tũtingĩrakoma no ta kuma ta, ta, ta wiki 3 nĩ tũkomete wega tiga nĩ hwaĩ ngakĩmenya wega nĩ arĩa nĩ andũ ona aya nĩ andũ koguo no mamaiye maiyo koguo niĩ ndĩ handũ ingiuna thirikari atĩ njuge atĩ matirutĩte wĩra kana matirutaga nĩ tondũ ona gĩtũmi kĩa ng'ombe ici citũ kumĩra gũkũ rĩ nĩ tondũ thirikari twĩ nayo. No ona gũkĩrĩ o ũguo, kamanda wa borithi wa gĩcigo gĩkĩ augĩte matigũtigithĩria kũhanyũkania na ũici wa mahiũ ũrĩa rĩu kũratuĩka atĩ ũingĩrĩirwo nĩ ciana iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ thukuru. Tutaanza kutafuta wazazi sasa, tukuulize kwamba watoto wako wako wapi? Mbona wewe unakaa peke yako? Watoto wajanga kabisa wako na bunduki msituni. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo. Mvua inanyesha wakati kama huu, tumenyeshewa tukileta hata hizi ng'ombe kutoka msituni, halafu watoto wanakaa msituni. Ni mambo ya ajabu sana. Oho augĩte thirikari no ĩkũrũmĩrĩra aciari arĩa mategũtwara ciana ciao thukuru rĩrĩ mathomo maracokereria tamu ya gatatũ, akiuga no nginyagia matacũkĩrio makinya marũmu ma watho. Kũiyũkio kwa ng'ombe ici kũrarahũra mwĩhoko wa aikari a matũra maya arĩa kwa kahinda karaya matakoretwo makĩona thayũ kumania na tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.